Aikari arĩa mahutirio nĩ waki wa ndemu ya Kariminũ na matirĩ marĩhwo rĩu nĩmokĩrĩire thirikari makĩmĩorota nĩ kwenda kũrĩha mĩgũnda yao na thogora wa rũhiũ rũtuĩku ihinda-inĩ rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Aikari aya na arĩa nĩ amwe a arĩa makoretwo nĩ maĩ ndemu-inĩ mĩciĩ-inĩ yao nĩ kũihũra kwa ndemu ĩno mahinyĩrĩirie thirikari ĩbatiĩ gũthima na kũmatarĩra indo mĩgũnda-inĩ werũ makĩongerera atĩ thogora wa mĩgũnda yao no nginya ũtwarane na ihinda rĩrĩ thogora wa indo ciothe wongererekete. Ona inyuĩ thirikari nĩ mũĩ maũndũ mothe me igũrũ, ona gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ igũrũ. Na thaa ici ta rĩu tũngĩrora phase 1 ũrĩa yarĩhirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, yarĩhirwo mbeca njega nginya andũ mahotire kwĩrũgamĩrĩra. No thaa ici kũringana na ithabu rĩrĩa tũraheo rĩa kũgũrĩrwo mĩgũnda itũ, tũragũrĩrwo mĩgũnda ĩno becũ, na tũkĩgũrĩrwo becũ gũtirĩ kũndũ mbeca igũtũteithia, icio nĩ cia kũrĩa na nda. Na homa na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũraigua nginya ona university kũrĩa maragũrĩirwo rĩ, magũrĩirwo kĩrĩa ĩka ĩmwe mirioni 10. Gũtingĩkorwo kĩa kĩmwe kĩrarĩhwo mirioni 10. But I'm not sure, but something close to 10 million shillings. No gũkũ ĩka ĩmwe 2.6 million. Maugĩte thogora wa indo ũthiĩte na mbere na kuongerereka, makiuga thirikari ĩngĩmarĩha mbeca nini mahota gũtuĩka ahoi, makĩhinyĩrĩria o mbeca cia igoto matikuoya amu nĩ cia kũmathĩnia magĩetha kũndũ kũngĩ mangĩgũra mĩgũnda ĩngĩ. Na rĩrĩa tũragũrĩrwo mirioni 2,500 rĩ, tũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ kũria mĩgũnda rĩ, tũraigua tũrenderio mirioni 4. Aikari aya nĩ mahamũrithĩtie maabitha a kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Athi na arunao kuma kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda ya NLC arĩa maugĩte makoretwo magĩthiĩ mĩgũnda-inĩ yao gũthima na gũtara indo mategũkuruhania mũingĩ. Mambe matwĩte mũcemanio, matwĩta matwĩre maratũrĩha indo citũ atĩa, tondũ nĩ mabatiĩ nĩ gũtwĩra atĩrĩ maratũrĩha na limit ĩigana atĩa, no ti kũingĩra mĩgũnda o ũguo. Aikari aya oho nĩ morĩtie thirikari kwĩhĩka kũmathamia kuona ikĩro cia maĩ ndemu-inĩ no ithiĩte na mbere na kwambatĩra, makĩonania guoya wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa Kariminũ amu maĩ mayo nĩ mambĩtie kũhungura mĩciĩ-inĩ na kũmatiga mang'etheirwo nĩ ũgwati. Nĩ ũndũ ũmwe wĩ maĩ-inĩ biũ na nĩ kwarĩ njeherio tondũ gwĩ thirikari, kwĩ mbeca ciaumĩte cia thirikari, andũ arĩa me maĩ-inĩ meherio, no mokire makĩrenga mũciĩ wakwa makĩndarĩra nyũmba imwe na ici ingĩ magĩtiga. Nĩ ndamarũgamia ngĩmera nĩ ndarega kũhagario rĩngĩ. Ciana citũ citũraga tũcihingĩrĩte nyũmba tondũ ci maĩ-inĩ, tũtingĩreka maciume nja nĩ ũndũ wa megũthiĩ maĩ-inĩ, tondũ hakwa ndingĩnina ndagĩka 2 itakinyĩte maĩ harĩa marĩ. Marĩtio thutha wa gũcemania na maabitha honge cia wathani wa matũra arĩa mararũgamirie mũrũrũngano ũrĩa marabangĩte kwambĩka kũmenereria thirikari nĩ gwĩkururia kũmarĩha na kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Nĩ moke matwĩre atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩyo itũ kana nĩ maroya yothe kana matiroya, na macoke matũrĩhe mĩgũnda ĩyo na bario ya rĩu, no ti ĩrĩa matũrĩhaga tene, na nĩgetha mũndũ kanyamũ kau aragĩtiga irio rĩ, twauma hau rĩ, mũndũ ahote gũthiĩ gũkĩyaka na bamĩrĩ yake. Ũguo ithuĩ tũtirarĩ na ũru na tũtirĩ na ũru na thirikari, ta tweherio gĩthayũ tondũ nĩ ma twĩna mathĩna maingĩ mũno maĩ-inĩ maya. Kuma ndemu-inĩ ya Kariminũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.